Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũthomithio maũndũ megiĩ kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre na njĩra ya ũtongoria na biacara. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo Women Empowerment Link matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Milka Thoithi maugĩte atumia nĩ magĩrĩire gwĩkĩrwo hinya kũgerera tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwa mũhiano ũrĩmi nĩguo makahota kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya. Korwo no tũhote kũ empower mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa macinani ahote gwĩka value addition, no makorwo no tũkorwo tũgĩteithia mũno na gwĩkĩra mbeca mũhuko. Beatrice wa Mĩtarũ nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ arĩa maikaraga na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rĩu aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti gwaka mĩciĩ wa kũhonokia atumia arĩa maranyamario ihiko-inĩ na makĩria arĩa maikaraga na mawathe kuona nĩo makoragwo makĩhatĩrĩrĩka makĩria. Kũngĩhoteka Kirinyaga nĩ tũbatiĩ gũkorwo na one safe home kana a rescue center for gender based violence. Thoithi ongereire atĩ namba nene ya atumia makoretwo matekũrũĩrĩra iturwa cia ũtongoria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera. Ta rĩu ũngĩrũgama wĩ mũtumia nĩ ũiguaga andũ mũndũ nĩ aracambio, na mũtumia nĩ akoragwo na ngoro hũthũ mũno, koguo nĩ tũragĩa na ũndũ wa kũmĩrĩria na nĩgetha thĩinĩ wa macinani kũgĩe na atongoria mekũhota kũrũgama nĩgetha ũtongoria ũthiĩ na mbere wa atumia. Mũnini wa Kerusi Njeri ũrĩa nĩ MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga augĩte rĩu nĩ megũthiũrũrũka matũũra-inĩ mothe ma kaunti ĩno gũthomithia atumia ciĩgiĩ wonjoria na gwĩkũria. Mũthenya wa ũmũthĩ auma generally kũthomithio kana ta kũ launch program ĩyo ya strengthening women leadership kũrĩa mashinani level. Twauma aba nĩ tũkũthiĩ kũrĩa mashinani tũkorwo na outreach programs cia kũhota kuonithia atumia, na to nginya makorwo ũtongoria-inĩ wa ũteti, ona ũtongoria-inĩ wa makanitha-inĩ, ũtongoria-inĩ wa kwao mũciĩ. Tunataka ku work with MCAs who are women to motivate over 2,300 grassroots women in their groups, and motivation would be in a form of just for them to know that hata kama uko ground unaweza grow to be a governor one day. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.